Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ, twaingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ harĩa ngũkwĩrĩire atĩ nĩtũgũkorwo twĩna mũgeni wakwa nĩarĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio na nĩtũkũmenyana nake makĩria na ningĩ agĩtwĩre kũrĩa oimĩte kana agĩtwĩre kana hihi nĩakoragwo na karũgano, tondũ nĩngwĩraga gũtirĩ karũgano ka mũndũ kahananaga na ka mũndũ ũrĩa ũngĩ. Koguo nĩtũrĩ kwenda kũigua karũgano gake, nĩ tondũ nĩngwĩraga tabarĩra ĩno nĩ ya gũkũhe mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na ĩgatigĩrĩra nĩwamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Niĩ rĩakwa ndiĩ ndĩracenjia, ngetwo Makũmbĩ Pilot, we nawe nĩgũtwĩra rĩtwa rĩaku kũhĩtũkĩra Facebook itũ ũgũthiĩ page inĩ ĩtagwo Gikuyu Television ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra kũrĩa ũratwĩrorera. No mbere ndaya njĩtĩkĩria nyambe nyite mũgeni wakwa thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gũkenga Sunday edition. Karibu. Mũndũ gwĩtwo Zippy. Nĩ wega. Kwĩrwo atĩa? Nĩ kwega biũ. Ĩ karibu gũkũ Gikuyu TV. Thengi mũno. Na ngehoka kũrĩa ũime nĩ kwega. Nĩ kwega biũ. Na wĩ mũrathime. Ndĩ mũrathime nĩ Jehova. Amen. Na nĩndakena nĩ gũkinya Gikuyu TV. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengiũ mũno. Ona niĩ ndĩ mũrathime nĩ tondũ wa kũgĩa na mũgeni. Thengiũ. Koguo nĩndakena mũno. Nĩndakenerera gũka gwaku gũkũ gwa Gikuyu TV. Thengiũ. Na ngwenda wambe ũrore kamera yaku, ũgeithie mwĩroreri wa Gikuyu TV, no kĩmwĩre rĩtwa rĩaku na kũrĩa umĩte nĩgetha njoke ngũrie ciũria cigana ũna. Thengiũ. Karibu. Mwĩroreri wa Gikuyu TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Zippy Kamau. Ndĩ mũhonoku, nĩnyendete Mwathani na nĩndakena gũkinya Gikuyu TV ũmũthĩ na nĩndamũkaribisha inyuothe harĩ gĩbindi kĩa ũmũthĩ. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno Zippy. Zippy ũciarĩirwo kũ? Gũciarwo njarĩirwo mwena wa Isili. Isili? Isili nĩ o Nairobi ĩno? O Nairobi ĩno. Nĩho njarĩirwo. No gũgĩkũra ngũrĩire Nairobi na mwena wa Nyĩrĩ. Tondũ ndaciarĩirwo Isili, ngĩthoma nginya class 4 mwena-inĩ wa Donholm, tũgĩthama tũgĩthiĩ mwena wa Karatina na nĩkuo mũciĩ rĩu ũkĩrĩ. Ngĩthomera cukuru ĩtagwo DEB Primary School, hau nĩkuo thomeirwo primary. Tũgĩthiĩ secondary ngĩthomera cukuru ĩtagwo South Teto Girls, harĩa ũguo mwena wa Mũkũrũ-inĩ. Tũkiuma hau tũgĩthiĩ campus, tũgĩcomera thukuru ĩtagwo Daystar University. Nĩguo? Na nĩtũragĩkenera Ngai nĩgũtũkinyia hau. Hĩndĩ ĩyo yothe ũrathoma rĩ, hihi kĩoneki gĩaku kĩarĩ kĩrĩkũ mũtũrĩre-inĩ? Kĩoneki gĩakwa kĩarĩ o nduĩke mũini. Ũtuĩke mũini? Ndiendaga maũndũ maingĩ, nginya ndĩ secondary nĩndonaga nĩndĩra waste mathaa makwa, tondũ gũtiathomagwo music. Rĩu nĩndakinyire handũ nginya ngĩona hatirĩ bata wa gĩthomo. Handũ ha gũtop ũrĩa ndatopaga ndakoragwo ndĩ 1 and 2 and 3. Ngĩona hatirĩ music cukuru-inĩ, koguo there is no need ya kũruta wĩra na hinya gũthoma na kĩo. Nĩguo. Rĩu ngĩkĩrelax, ngĩanjiria gũkorwo ndanaga bata nĩ nginyie max 600 above, ndĩ wega, mũciari ndagwĩtwo. Hagĩkinya handũ ndĩ secondary form 2, mũciari agĩtwo. Niĩ nĩndaiguire ũru mũno, Makũmbĩ, nĩndaiguire ũru mũno mũciari etwo. Na hau nĩho hatũmire ngĩthiĩ ngĩkaĩra Ngai ngĩmwĩra nĩnjũĩ cukuru ĩno ndĩrĩ na music, no ũngĩenda njĩke atĩa nĩgetha hote gũkenerera gũthoma. Akĩndongoria mahoya-inĩ akĩnjĩra nĩ ũkathomera nginya accounting. Ngĩthomera rĩu nginya ngĩkorwo ndĩna goal na ndĩna reason ya gũthoma ũrĩa ndĩrathoma, na ngĩanjiria gũkorwo atĩ nĩndĩna purpose ya gũthomera accounting. No music yarĩ o thĩinĩ wakwa. Ona ndĩ cukuru ndarĩ mũtongoria wa gĩkundi gĩetagwo Christian Loyal Team, arĩa mainithagia hĩndĩ ya offering. Tũkĩanjĩrire mũtindo ũcio na nĩnjũĩ no ĩthiaga na mbere ona ũmũthĩ ũyũ. Koguo ũini warĩ thĩinĩ wakwa, ona ndauma cukuru ngĩthiĩ ngĩjoin choir, ũini warĩ o thĩinĩ wakwa. Ona mbere ya cukuru ũini warĩ o thĩinĩ wakwa. My mother njĩraga ndainaga ndamatongoriagia marĩa nene. Ndĩ mũnini nĩ ndainithagia. Koguo
na rwimbo ruria nyandikite rwa mbere ndandikire ndi class 4 na ruria ndutite video rwitagwo Baba Mungu ndateithirio ni mwarimu wakwa wa junior youth she's late right now no ndateithirio ni mwarimu wakwa wa youth kwandika rwimbo ru so wini wario thiini wakwa na mucii witu tukiri andu a wini niguo yes na kuria mucii kuria Karatina ugithoma hihi kanitha wathiaga no gagikorwo ni urona kanya ga kuina niguo ni ndagithia kanitha ndiathire kanitha umwe my dad is a bishop kogo ni ndatungataga muno very closely na my dad atugataga kanitha witagwo True Vine Church ni twatungataga hamwe muno crusade twathie hamwe matũra-inĩ na kũu ni twagithiaga tukahunjia hamwe na ndi Karatina ni ndathiaga kanitha ucio wetaga atia ndathiaga gospel outreach ndi Karatina ndagithire kuo na igikinya riu hindi ya gũgĩthiĩ secondary Doma secondary ogithia ngicoka gospel outreach no riu mwena-inĩ wa Nyeri ikuma hau ngithie campus niguo nguragia kana kuu kanitha-inĩ no waheagwo kanya ga kuina kana no wekoraga wi gikundi-inĩ gĩa kuina muno na ndaga kuina ni ndonaga ta mũhunjia ni ahitia kwaga kuhe chance ya kuina kana ndona ni ma waste mathaa na announcement na ni ndina rwimbo kona ni marahitia ni mareka mehia kwaga kuhe chance ndaigwaga rwimbo ni rwahia na ndaigwaga makombi ndaigwaga ndaina ni tandi ndagia hinya wa gwika maundu maingi wiki iyo ko ni ndonaga ni very important for me nyine ndaga kuina ndire na hinya wa gwika maundu ni ndakorwo ndina gikeno kiingi ndaina Thengio muno mwiroreri turathi na mbere na tabarira ya gukenga muthenya wa Sunday twina Zippy Kamau na nwakigwa rugano rwake na nwaigwa Wayne abiye kwenda ari munini ona agithoma no iguaga kindu kiria erireirie muno ni kuina tukomba kuhumuka o hanini tu ndugathi haraya ni amu ni tugucokereria thutha wa kahinda gatari kuraya Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu Gatha cia mwanya mwiroreri tugacokereria mitambo-ini ni na mugeni wakwa Zippy Kamau na nwakeigua haria rugano rwake rwambiririe rwa Wayne ati ambiririe ari munini kwiririria kuina na Ngai ni ekite wega tondu ni akinyaniirie meririria ma ngoro yake ni thiini wa tabarira ya gukenga na tukuhege mwihoko na kirigiriro na tugatigirira no wamenya rucio rwaku ni rwega kuri umuthi reke njokererie kwi mugeni wakwa nigetha tuigue riu ni haha kinya nigetha ahote kurekodi nyimbo ciake mundu ugwitwo Zippy ni guturita hau kabere ati wi class 4 niguo utungire niguo watungire rwimbo rwaku na ni rwimbo ruria urutite niruo turirikia na ruo tabarira eno no wandika rwimbo ruu ri ndwaruinire uri primary koguo watungire rwimbo no ugiikara na ruo na ndioi rwimbo ruu uracokire kurutunga kana uracokire kurwandika na kuruina mwaka uriku ona thiini wakwa hatiari na maundu ma ku record ndwari thiini wakwa no ni ndamenyaga ndirenda kuina no recording ndwari thiini wakwa koguo na tukiritunga twatungaga nigetha tuine kanitha-ini riu ni twakiwinire twaturaga tuinaga ona family-ini tukaina twathie handu title occasion tukaina ndiari na thiini wakwa ku record hagikinya handu ndarikia guthoma na ngiandikwo wira wakwa ugitinika hari na muini umwe wetagwo Charles Konde tugicemania nake ngiethaga wira ndikwirire hari ugo directirwo ohoro wa accounting riu Charles Konde tugicemania nake ngietha wira akinjira uretha wira wina thauti iyo winayo akinjira nduke nguteithie ugerie uria ungika ngirora na ngiona kugeria gutire kindu ndira lose ona ndaikara gutiradeithia akengeria riu Charles agikorwo tini arani introduce uhoro wake wa studio ngikithie studio-ini yake ngikimenya kunyita studio ngimenya uria microphone inyitagwo
kuma hau ngenyitana na producer wetagwo Abedi Ngoso. Abedi Ngoso ni akihotire kuthaka rwimbo rwakwa wega ngikenerera ngikena uria athaka agithaka album yakwa ya mbere itagwo I Have a Confidence na ni ndakimilaunchire about 6 years ago. No ndamilaunch ngigikira getwo Ngai akenjita uhunjia-ini na ndiamenyire ni aguciriirie na wini ndiamenyaga koguo oria ndendete wini akiguciriria kuhunjia ngigitonya uhunjia-ini na ngiamba establish kiria endaga riu ndirakianjiririe gucokerera wini haria riu ndagikinyire Ngai akihotithia riu nigetha ngihota kuruta video ya Baba Mungu. Koguo waina rwimbo rwaku rwa mbere na warikia album yaku ya mbere na wa launch ugicoka riu ugitiga ukiamba ugithie uhunjia-ini na watumirwo ko kana Ngai agwitire ukahunjie mwena uriku? In actual sense, ndungataga na kanitha witagwo Power Chapel aha Nyeri na no ngoragwo mwena wa Nairobi ngikianjiriria thiini wakwa hari ni kwanjiriria worship mwena wa Nairobi ngigithie Nairobi ngiuga thiini wakwa ndamaruta kiugo na ndimarute kuhoya ni turahotaga kuina na roho umwe na ndiari na thina kwanjiriria o hari athi ndanjiririe na eri atatu kumaruta kiugo tukimaruta thiini wa nyumba tukimaruta makiingiha tukiona riu tutingiruta na nyumba-ini akatume nyumba tuthie ni ndiamenyaga thiini wakwa ndari na meciria ati ni no gikundi drama train ndimarute kiugo ndimarute kuhoya nigetha twaina na roho umwe no hari na thiini tuge Ngai ni gukoroga akoroga kiria kiari thiini yakwa itoi ngimenya koguo Zippy no fundithie kiugo ni ndendete kiugo no ndiamenyaga ati no ndutane riu hagikinya handu riu uhunjia-ini ugiuka hau tukihota kuhingura kanitha mwena wa Kitengela na ministry mwena wa Pipeline riu hau niho tugikoragwo. Thengio muno mundu gwitwa Zippy na ni tondu wa maundu maria wanagiginya na ugakocoka ugakora undu munano wakinyanira ri kwi mundu ratwirorera na mundu ucio hihi ni akwite ngoro kana ni endaga gwika kaundu ni endaga gutuika itha muini kana muhunjia kana he kaundu endaga gwika muturire-ini no agakinya handu agakua ngoro kana kaona tatagerire raini iria njega undu ucio hihi ukimwira atia? Nyingira mundu ndugakue ngoro na ndukanetigire kugeria ringi niguo ndukanetigire kugeria ringi ukarigwo ndageria ni ngufaulu wageria ni wakinya hangi wageria ringi ni uguthie hau hangi geria na ugeria ringi na ringi na ringi ta mutumia uria wa uthaguthire murango wa judge ni amenyaga judge ni amucokeirie tondu ni onire mutumia ni akuthinia ekendikanie nake na muhe na kiugo giukaga ati nginya uria uthiaga kaho ya murata we mugate ona atari murata ni amuheaga na kamuhe makiria kiria arahoya tondu ni murata koguo tutikanoge ni kugeria tutika give up they still hope they still hope kiugaga better the end of a thing than the beginning koguo turora haria mbere thank you kwi kiundu kiega makiria koguo tutika give up yes thank you muno mwireri turathi na mbere wega na tabarira ya gukenga na ni wakirwo ati ndugakue ngoro geria no gerie ringi ni tondu hena kaundu kega wigiirwo haria mbere kiria gikuraga ngoro kana maundu maria makuraga ngoro tondu ni marona kiria wigiirwo haria mbere nikio kina bata muno gukira kiria urahitukira reke tobe tuhumuke na tutithiete handu ni amu nituguka thiini wa ikereka ria mwisho nigetha ngoro ngiohora mundu ugwitwo Zippy agicoke kana agithie kuria mwena wa Nyeri nie ngeta Makumbi Pilot ndwathi haraka Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu mwiroreri ni twacokereria mitambo-ini ni na mugeni wakwa Zippy Kamau na akigwa rera tutwarithia wega na agatuma andu aingi magie na kirigiriro na tukirikireria no nyende kumuhe kanya gaka nigetha hihi akorwo agitwira kiugo giake kia mwisho kaundu karia angienda gukorwo agitumenyithia kana kaundu karia angienda tumenye muno nigetha tukigia na mwihoko na kirigiriro mundu gwitwo Zippy
waiga rwimbo rwaku rwa mbere wainire kana wa launchire ta mĩaka 6 mithiru. Yes. Koguo wina mĩaka igana ona wĩ nini. Yes. Na kuri andu mendete wĩinu waku na kuri acio angĩ wacokanĩrĩirie atĩ nĩgetha mabundithie kiugo no mabundithie kũina ũgĩcoka ũgĩtuĩka ũgĩkora nĩ mwambĩrĩria kanitha. Andũ acio othe nĩ makwendete, nĩ kuri andũ magwĩtaga mam either wĩini-inĩ kana thĩinĩ wa ministry. Na ningĩ kũgerera mĩtambo ĩno ya Gĩkũyũ TV kũrĩ gikundi kia andu makwenda na makũiyũkia na matua ati nie no nyende gutuika murata wa Zippy. Andu acio ni ingenda tu ukorwo kimarĩria kwa ndagĩka ĩmwe. Thank you Makumbi. Arata kwa no ma follow thĩinĩ wa Facebook. Facebook Zippy Kamau, thĩinĩ wa Twitter @Zippy Kamau, Instagram-inĩ Zippy Kamau @Zippy Kamau, na YouTube-inĩ no nyone harĩa ũguo Zippy Kamau TV. Yes. Thank you. Yes. Mere kaundu na umacokerie ngatho. Na makĩria nĩ atĩ nĩ ngatho nyingĩ kũrĩ Ngai nĩ kũnginyeria hau mũthĩ na kũhotithia ona kũruta album ya kerĩ. Nĩguo. Album ya kerĩ ĩretwo Karibu Nawe. Album ya kerĩ nĩyo ndĩra launch mwena ũmũthĩ Sunday. Harĩa ũguo kanitha-inĩ Power Chapel Temple Road. Tũkorwo twĩ hau kuma thaa 7 tũra launch album ĩyo. Tũtarĩrie wega Temple Road nĩ ha? Temple Road nĩ Nyĩrĩ. Arĩa mangĩririkana mĩaka-inĩ itũ nĩ twathiaga kĩndũ gĩtagwo Music Festival. Provincial Music Festival ciakoragwo mwena hau Temple Road. Koguo ũgĩtonya Nyĩrĩ, it is the entrance ya Nyĩrĩ. Opposite Kamkonji grounds. Hau Temple Road Secondary. Ũkorwo wĩ hau. Kwĩ bana gũkorwo ĩrĩ hau nene nĩ gũgũteithĩrĩria na kwĩna direction nyingĩ igũgũteithĩrĩria kũmenya harĩa hall harĩa tũrĩ. Rĩu hau nĩho tũgũkorwo tũkĩlaunchira kanitha-inĩ wĩtagwo Power Chapel na tũkũlaunch rwĩmbo rwa kerĩ rwĩtagwo Karibu Nawe. Nyimbo thaka cia kwenda Ngai, cia gũtũgĩria, cia gũkũrehe hakuhĩ na Ngai, cia gũteithia wende Ngai, cia gũteithia worship na ningĩ ũkenere Mwathani. Koguo ndĩ excited na ndĩ mũkenu nĩ ũndũ wa Ngai kũhotithia. Nĩ nyendete rwĩmbo, nĩ nyendete kũhunjia, no nĩ nyendete makĩria kũina. Koguo Ngai kũhotithia kwa kũruta rwĩmbo rũrũ nĩndĩramũcokeria ngatho na nĩndamũnyita ũgeni inyuothe arata ona thũ othe nĩndamũnyita ũgeni tũke tũkene hamwe tũkũngũiye Jehova na tũmwĩre nĩ thengiũ. Thank you mũno Zippy. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwĩra atĩ nĩ Temple Road Nyĩrĩ. Ndakũria ũguo tondũ Nairobi nĩ kũrĩ Temple Road. Rĩu akĩhota gũkĩona andũ mokĩte kũrĩa bus station. Nĩguo. Koguo nĩ Temple Road harĩa Nyĩrĩ na waiga hau ũkĩingĩra Nyĩrĩ nĩ ndona Kamũkũnji nĩ ndĩhoĩ. Koguo directly opposite Kamũkũnji. Ona ũngĩũka kuma Nairobi kana mĩena-inĩ yothe uge cukĩra stage ya Kamũkũnji opposite hau. Na nĩ ekuona bana. Yes. Thank you mũno. Na tũkĩrĩkĩrĩria hihi he mũndũ ũngĩgĩũka ore kana hetũkio stage. Yes. Na no nyende agĩgũkinyĩre ndingĩenda mũndũ oime na gũkũ acoke ore. No tũteithie na namba ya thimũ. Nĩguo. Namba ya thimũ no nyone thĩinĩ wa 0720 726 171. Njokera rĩngĩ 0720 726 171. Thank you mũno Zippy. Na ndakena nĩ tondũ wa gũtũcerera na wathiĩ Nyĩrĩ ũtũgeithanĩrie na we wa kĩrathimo tondũ nĩ kũrĩ hĩndĩ mĩtambo ĩrarĩ na thĩna Nyĩrĩ no rĩu ĩ sawa. Na ngwĩciria we nĩ mũgeni wa kuma mĩtambo yoka wega rĩ nĩ mũgeni wa mbere kuma Nyĩrĩ. Thank you. Koguo we wa kĩrathimo na andũ a Nyĩrĩ nĩ tũmendete mũno nĩ tondũ nĩ andũ ega. Koguo wathiĩ Nyĩrĩ ũtũgeithanĩrie mũno. Nĩguo Makumbi. Rĩu tũkĩrĩkia nĩ ngũkorwo ngĩkũhe kanya ga kũhutia rwĩmbo rwaku. Koguo no ũkorwo ũkĩharĩria nĩ ũgũtũhutĩria rwĩmbo rũrĩa tũgũkorwo tũgĩthaka gũkũ TV-inĩ ya Gĩkũyũ TV.
Ngai arokurathima. Thank you mwiroreri ni tondu oguo twaranite na ithi thiini wa tabarira yo muthi ni njui no warathimwo ni njui no wagera mwihoko na kirigiriro no wamenya rucio rwaku nurega kuri umuthi o toguo weru ni zipi thaa 8 tacemanie kuria Nyeri wakinya hau kamukunji ucukire hau opposite ni ukuona bana yake yandikitwo Zipi Kamau ikira kuu nikuo tugukorwo tukiruguriria rwimbo ruu rwake nie ngetuma ku pilot na utire kundu thiete no kuhumuka ni tondu gicunjini gia gatatu nigukorwo ngikurehera muhunjia uguo nguhe kanya mundu ugwitwo Zipi atuhutirie rwimbo rwake nigetha tukorwo tugiikiria Zipi wenda utuhutirie rwimbo rwaku nigetha tuikirie naruo. Thank you. Karibu. Rwimbo ni rwitagwo Baba Mungu. Makombe chorus ni mekaga uguo koguo ngikae ona wikiki Baba Mungu tulisifu jina lako kwani fadhili zako ni za milele zaenea kizazi hata kingine kwani hakuna mwingine kama wewe zaenea kizazi hata kingine kwani hakuna mwingine kama wewe. Tega sikia kama hutavisikia vitendo vyake Baba aliyetumba ni vya ajabu tu, si vya mchezo, usimtanie, si vya mchezo, usimtanie. Gikuyu TV, Murori wa Mugikuyu.